chiri hena gatari ga chiri na nĩnjũĩ nĩ ũraruga mũno nĩ ndugaga mũno thikũ ici na andũ magĩra roiko kĩo thirikari ĩrarakara akona ũthekerere ũguo Adocio tiene que adocio no mai mwana mwĩkari wĩra nikuona matakuona na matigeke ndũĩ you know sometimes it's good to appreciate yes mwana kenyendete muno wetagwo Gĩthua man na niwe woĩkaine na kamubarothi ana acio magethi ũguo makamwagarara magathi kũruta kũrikurutu mũndũ wa karaiko na gũkũ mũgũnda ke mwana niona nindite ngĩikia mũroiko wena ona gwako gũtirĩ tiubici tũmbakũrora gwaku nĩrĩ kwĩngĩyumĩrĩte gwaku na kwa mbarĩ tũkarora nĩ haraumire gacuba ka rendi ka mburu honestly kaĩ mathikagĩrĩria tũmĩtambo tũrĩkũ matarĩ marakĩona mwana witũ Stacy eka tũtatara mwana ũyũ tondũ ũcoke ũigua makwagarara imagine ũigua magũtha ta mũthoni wa wanja tũtirauga na naigua radina maguta ma ũkama ona ndarĩ kũue arakama ng'ombe karau naigua manegerara nĩ ũradio tũetia favor ĩrĩa heanagwo nĩ Ngai mũndũ ũngĩkorwo ateng'erete matũ-inĩ ma andũ acio akamera ũru wa T-Master macerero nĩ kũigua ũguo na mamũhe wĩra tafadhali kĩũrĩte hakuhĩ container ng'ima ya roiko nyũmba mũbarothi ngagia barothi mũhuko wa mũbuto mũhuko wa shati akanako you know it's always very fair makamũrũga makona karaiku nĩ twaregana nĩ tũiga atĩrĩrĩ kana gwĩtũma nĩ kuo thĩna gwĩtũma mũno kama I think pia kulingana na venye mimi naona siku hizi ukijipeana sana unakaa ndio mameka tu asubuhi 7 na usiku anaambia huyo mbaba ninataka ball si unaringa kidogo sweetie ama wanasema huyu anashatufanyia ngoja tutafute mwingine huyu ako kazi already kuroda na yeye teo anya mutwatho maetagwo ni mechi ora ndari aracogotho ri urutire nguo nokanĩka ũrĩkĩ ũigĩire magũrũ turathi make brother you know na mũndũ akonaga mũhorere mũratira ũkinyenda mwarangi rĩu ũthire waruta ũyanĩkĩte na pegi ũguo na mĩthemba yothe kĩgerie atĩrĩkĩ mũtaranyona na nĩ ũmerire family planning sharp meza pitu na ndĩmwĩke family lift na kabu karia gaku nĩ ũrorire nĩ wakamenya na ovulation nĩ kũgacokia Gathemba for life. Gathemba nĩ gĩtungati. Nĩ ngũkũinĩra karwĩmbo ga Gathemba nĩ gĩtungati. Ici grand ci matharau mũno. No reke tũrĩe kanyamũ gaka ka 5 bob. Katũkĩrĩe tũgũgĩkatia. Ũrĩa ũthiĩte tũgũkorwo gĩkama na maguta maca. Nyaikamboga ugakama thenge cibia nĩ tũciethire nĩ kũjituma ucio na mpaka ikitungirira korogea toto skari ya kukula popcorn. Hata tujui client wako confused, tunashindwa tutakupatia mgani. Lakini ni kujituma mama. Kujituma ni poa.
Lakini kuna nacinire maguta magiri kenda ngithi kuruga indo migicagi ona nĩ ũrugĩte ndathire kũrugĩra gĩcagi eciria ĩkorora ta thirikari yarorire atĩrĩrĩ gavana ũrarũgama kwanyu Subukia Wapindulu tondũ nĩ atũmire rĩ ona kũmwe wĩra gũikarana wĩra already nĩ arĩ mũrenga wa nyina Stacy ganyona ko ingĩthoma gũkũ Stacy harĩa ndĩrerohe kĩrabu kĩhingũrĩtwo harĩa Mirema nĩguonaga mũgĩteng'era kũu mũthiaga woko kĩretwo atĩa Ndio ya cigarette. Kireto cigarette. Kireto I knew you know. Ona the other nĩ hũĩ. Kireto ndĩrona makĩnjĩra kũgeithia. Kireto atĩa? Gũkũ mũhokaga mũgateng'era mũgekera reels. Etagwo the syndicate. Syndicate club. The syndicate. Kũu nĩ tũkwenda tũthi gĩtanaka atĩ. Gĩtananjia kũnũka gĩkĩerũ gĩkĩa wanga. Nĩ kwa Mwangi. Kau no nginya tũthi the syndicate. Nĩra mataboka. No atwaraga mũthonia wo. Gũtwara mũthonia keep fit. Kumagari akimũrekondaga reels. Ndona magĩteng'era na gũkũ kĩrĩa thome. Samwa Awesome Nails anasema twende pale Stacy utapigwa complimentary na upigwa huyu mtu anaitangwa nani? Eyebrows. Kuna kitu anaitangwa huyu kuchorwa permanent. Microbreeding. Hiyo. Something anasema unafaa kutengenezwa. Tutaenda. Na lashes. Tutakuja. Akiwa pale Krishna Westi. Elena Gashomo, Mama Mukera, Angakere, twetereire Reverend Lydia. Na tuhe rĩrĩ. Tuhe Jimu Wacho mabaiti pole. Nĩ arahereirwo nĩ bucari yake main. Botige. Ko Mukera ndũngĩthiĩ ati wa Mukera nenda gũthiĩ the syndicate. Wa Mukera. Twende. Nĩ aramenya nĩkũ. Ti kwa Mirinio. Ti Mirinio. Ona Forte Plus no Mirinio? Forte Plus nĩ Mirinio. Ũcio nĩ oketwo thi Charina. Nĩ wa Charina. Na green spot. Andũ nĩ maikare raini ciao. Wona arĩa choma coke anyue white cup igĩrĩrĩ. Manyata. Na Manyata. Manyata. Promote imam. Manyata cigana. The syndicate rĩu niĩ no tũthiĩ the syndicate Mirema. Wangũi wa Ndirango. Ithuĩ no tũthi rĩu. So wa digital DJ Dibur. Rĩu wa Mukera Karo wa Erickson. Acio nĩ Ben Rose. Ucio nao ba nĩ Ben Rose. Acio nĩ Ben Rose. Na Rwathia Mahos. Na Seaboot. Kũnĩ magwĩtia mũtwe na wĩkĩra oroiko kiu. Gatakĩ. Wĩkĩra tũroiko twĩrĩ tũrĩa twa yerũ. Tũtũ twa wa kĩrumba. Ona irugagwo kĩonaga ihau. Ona no tigagĩrwo mũiko. Wĩkorogere tũke. Kadori Ngash. Acio no maregere kĩrĩa. Andũ nĩ maikare kũrĩa magĩrĩire. Yes, andũ makamenyaga. Maraiga atĩ nginya mĩtura ya Selina. Na omba gwatuka rĩ. No igue rocks. Oya. You're handsome. Ito hau. Eni. Ndotire ni walk of 50. Egũikũrũka harĩa kĩanda Kayole Junction. Ti haraihu kumania na hau. Arathimo. Anamba tũhũrũka kwa Egesa. Arathimo. Egesa. Aigua rwĩmbo rwa Kamoko. Kaya mũmbi thayo. Ina nemwe. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ NIBS Technical College. Kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Never let the fear of striking out stop you from playing the game. Face your fears head on. Gũkũ NIBS Technical College nĩ tũkiriĩtĩte environment ĩgũtũma we mũrutwo ũgĩe na confidence ya kũface mũtũrĩre na njĩra igwete. Ũrĩ na chance kũjoin NIBS Technical College gũthoma kothi ta Advanced Healthcare Assistant Course kana Caregiver. Kothi ĩrĩa tũrathomithia following international
International Standards Protocols. No tũrĩ na kothi ingĩ ta Electrical and Electronics Engineering, Plumbing Technology na kothi ingĩ nyingĩ. June intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Tũcerere campus citũ no tũhũrĩre thimũ 011-030-100 kana ũtwandĩkĩre message ya WhatsApp 0722-547-746. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Ronaldo nĩ maramenya Egeza Aguoja. Nona kĩrĩa kĩramakia nĩ kwamba nĩ mambe magĩtigana na wamũkĩra rerwo hake no ahurũke harĩa na kero wa OJ. Kũu wa OJ kũu nĩ kwega. Services ciothe ndĩrenda twambe tũikare gĩkĩ kĩerũ. The syndicate. Yes. Ndĩiwe nĩ kĩa ĩka 4. Kĩu kĩna nginya bafu nĩ aruta. Of course. Kĩna nyũmba. Ndiũĩ. Andũ akomire. Amenya rĩu hau nĩ hakuhĩ na hakwa ndainũka. Nĩ wainũkaga nĩ ũndũ wa wĩra. Ũrĩthikĩra gũkora nginya kĩna nguo ciaku. We, Mwangi wa the syndicate ũgĩtũrĩre rĩrĩa tũgũgĩũka. Tũhorerie hakiri. Please, we need to. Kanyamũ ndaigua haha gakara ũĩ. No reke twambe tũigue ũyũ ũgwĩtwo Mũgo. Richard Mũgo reporter witũ. Mbere ĩyo nĩngwendaga kũigua kana nĩngwĩrwo kana Rev nĩ akinyĩte bill cia. Ndĩrerwo Reverend nĩ akinyĩte Team Master no ngĩgerie ũgĩũke na Rev mũira ngũkĩhũrĩra rĩrĩ. Richard Mũgo tũhũnge cia kũrĩa. Thank you. Wangenia mũno athembo tũre mũno. Ndĩronire ira uga ndũkũruga. Ndacoka ofisi. Hello. Hi Richard. Hi. Habari yako? Mzuri sana. Habari ya Kirinyaga? Kirinyaga kuno mbevo. Kuno kwĩna mbevo? Ni mbevo ta mbevo. Ai na nĩguo Nairobi kwĩna ũrugarĩ abai. Kwenyu ni abai ama ni arĩ? Abai. Na arĩ no ũndũ ũmwe. Abai. Kirinyaga nĩ tũmwendete mũno. Na tũgakena mũno. Mũno na nĩ tũribotagĩra wega kũu. Thank you mũno. Ndirĩga Kirinyaga no nĩ njũĩ no ngũka one of these fine days. Ũgĩũka ũnjire ndĩaga rĩrĩ. Getagwo atĩ ka drumstick. Nĩguo getagwo na kĩthũngũ kana kangũkũ. Getagwo ka drumstick, getagwo kabĩrĩrĩki. Ũkarĩa kabĩrĩrĩki gekĩrerwo iko gacoka ũkarĩa na gakima gakabagara. Ndakwĩra bai. Kabagara kana mwĩvoko. Ni. Unajua tunasemanga sisi ndio kabagara na iko tu hapo kwenyu Kutus. Musakuthe. We Musakuthe. Wetagwo Musakuthe. Ni. Haya rĩu njĩra atĩrĩrĩ tondũ na ndagĩka 2. Ndĩraigua mũtongoria witũ ararĩ kũu kwanyu na maũndũ maragĩrĩra. No harĩa ngwendete mũno nĩ kũigua maũndũ marĩa njĩraũ nĩ Team Master nĩ nyendaga gwĩka due diligence. Nderwo kahũa karatuĩka mũrĩrĩhagwo thutha wa thikũ 5. Nĩguo mũnene wa bũrũri araugire. No arĩmi nĩ mararega. Tondũ kaĩ magũrũkire. Tikũgũrũka nĩ rĩrĩ. Kahũa na thikũ 5 gatigwo kaumĩte nginya factory. Rĩu kiuria nĩ rĩrĩ. Ndirenda ũhoro wa kameme. Nĩrenda gũcoka cukuru thoma njaragie gĩthũngũ ndikwenda waranie. Athema ndũke wĩigue. Athema ndũikare haha wĩigue. Atĩ kahũa karerirwo nĩ thikũ cigana? Mũnene wa bũrũri araugire tũkarĩhwo na thikũ 5 kahũa. Na arĩmi makaiga. Watwara factory ũkarĩhwo thutha wa thikũ 5. No arĩmi matirenda. Tondũ kũringana na ũrĩa kahũa gaprocessagwo gũtingĩbotekana kahũa gakũra kaumĩte factory na thikũ 5. Rĩu makoria atĩrĩrĩ. Mbeca ici kuma kũ cia kũmarĩha. Acio nĩ arĩmi na nĩ aremi tondũ wa rĩrĩ nĩ andũ aremi. Marerirwo makendia kana makaruta mũgũnda. Waruta kahũa mũgũnda waketha. Ũtware factory. Watwara factory. Thutha wa thikũ 5. Ũrĩhwo kilo iria waketha.
Na githe ndiraigua aremi acio aremi ni marahurire ruhi. Asa. Tondu ndirari na moda iko oyo musemanio wari ikogu. Na ona mwaka muthuri gokete kaundu kagetagwa DSS. Murimi atumagore mbeca ciake na thimu. Tauma hau hena inegene tondu turenda kuigua horo uyu twi serious. Riu ndakwira atiriri. Murimi atumagirwo mbeca ciake na thimu. Na arimi magitengera igoti-ini. Arimi. Makivinga ndeto iyo. Ala. Na igoti rikiruta onda. Riu makoria na kaundu gaka ni kavingitwo ni igoti kaikara gicoka ringi niki. Na ndiroria atiriri. Munene atangatha uguo kuragituika andu ni marahurire makofi kana matiraiguite araragia na githungu. Munene araragia na Kithweri. Ni matinanyita. Ni maranyita. Tondu barandire karite ni maranugunire. No matinanuguna na hinya ni undu wa gutia maguta. Riu na marakiuga undu uyu tibate gucoka tondu riri ni kuonania wari wa mbeca na ciaku na thimu thutha wa thiku ithano ndungitengera bengi ko ya roni yako na kaundu ga kuvinge na roni na ingia na ingia mena maroni na riu ndiroria atiriri ningi maraiga gatigokorwo kauma factory uria kathia nigetha kaume factory ni ndio cia kahwa njui cia waru ungitwara kawa factory thaa ici. Yes, kathiaga gakonyorwa gakonyorwa no nginya kathambue na geko fermentation. Ala gacoya kanyaritwe na gatagati ka kuma thikũ 12 no nae kama gaikaraga factory thikũ cigana nigekuthio ona mweri tondu kuna process nyingi kambetu kagetha gutuike ni gututwo factory gaikaraga ta mweri no gakare ta mweri kuringana na nginya rĩera nigetha riu gacoke gatwaro kauma factory gatwaro kwa millers. Riu arimi maroria process ino yothe kweri ni kuthira na thikũ 5. Aya kau no kahoeirwo nya mahoya kauma hau gacoka gagathiko kauma hau millers gagathiko kauma kwa mira ni riu kathia market kogo gathi market riu mukarihwo kathi market ria kagurwa thaicire kuthiaga na mbere ni kawa kagurwa kuma market ya kawa ira Nairobi Coffee Exchange ndotha itiende kawa kayo kathira niyo gakuriva arimi no nae kogo marihagwo thutha wa thikũ cigana riu season ya kawa yathira kindu mweri wa keri wagugu pesa ciuma kindu mweri wa muthiani wa mweri wa kana kana kiambiri kia mweri wa gatano kogo marihagwo ransom kimera kigima no gune gumarenda na riu munene raiga karirihagwo thutha wa thikũ 5 watwara mandi Friday na kanyamu na riu ri murimi agukorwo na ta mbeca cigana kauma gatia kahwa gaka kiro tariu mwaka uyu kuna factory irari bagona nginya ciringi 155 per kg na 140 144 130 kulingana na factory iria ri nona thirikari rauga ikarenjagira kuma I think ciringi 98 nginya ciringi 130 kagwe uria kamba kuriva nigetha riu mbeca iria itikaraga arimi makarivwa bandae koguo makauga atiriri mutaratara uyu wayo bandu utina utheri tondu mo marenda mbeca ciao marivagwo uria marivagwa cia kimera kigima mundu akavingia kaundu karia kwenda kuvingia tondu tariu ungitwara kilo 5 times 5 factory muthenya wa muthi Friday uriho times uriho times onaga times 100 azeni matano arakaba guthie mujengo Friday wina matano ukanyua manyata ne 320 na cumbe wa nguku
riu arimi anjaranirie nao marenda atia sweetima marenda mutaratara ucio kuretwo wa kurihwa mbeca cia kimera kigima. Kimera kiu murimi arihagwo like how much, my dear reporter? Kimera kiu kuringanaga na riri tariwa kwa factory ira nyendagia kawa iraribirwa ciringi 155 kilo ira nyendetia kwa ni ngiri 1 igwe kwa times 155 areke tutare nikio mukoragwo mwina nguthi uguo 1000 times 155 is around 155,000 mbeca iguguteithia riu no bataraisa na kwa nira kuite ndawa factory nicio mayoga makarenga at least kindu kiranyitika riu ugu niguo murimi arenda na guti mundu arenda mutaratara uyu thirikari irareta uyu wa kuriba gwa o thutha wa thiku 5 ndiroria atiriri tondu ni gukoragwo riu na guteta arimi magateta mekirwo ta riu arimi akuria gwitu ni marateta ng'ombe ciao ni cirathinjwo ni marenda security ni guteta arimi matetete ku ati marihagwo in 5 days asa guti murimi ari ateta ndeto icio iroimire ku ndeto icio ikora ciumaga na ku Nairobi tondu murimi wa guku akoragwa ole ndeto iroimire guku kuratuika gwitu ni marenda mugithi kana muratikire marenda mugithi murimi ndarienda murimi angibatara mbeca cia kahua ndeto icio iroima Nairobi guku na tuhandaga mahiga nikuo matio maragitwirwo thiko ici murimi wakawekaga atiriri murimi arenda atia murimi wakawarenda riri aribagwo mbeca ciake uria aribagwa kimera kigima na rihiro nongererwo kamuca ongererwo gakiro ka bei nongererwo mbeca nona na murimi angiaga mbeca gatagataini gaka gutena kaua athiaga kuwa roni bengi kana sako na ni mahokombithagio koguo murimi arenda guthondekerwo bei ya kahua murimi arenda guthondekerwo bei ya kahua arihagwo thutha wa kimera giake na ndawa cia kurima kahua nacio makauga ina goro muno cirorewo bei tax ni tax ni magoti ni magoti acio marengarengo banyibanyibwe nigetha akakigubota kugura ndawa uguo niguo muraugite no munene aramwirire atioka munene aragire thuthu 5 ukona kindu Desire haya andu mamukinyagiria ndeto ria itagirire tondu arimi ni makwa makiaria na ni mathia micemanio tariu wiki no kuna factory kuna society na AGMC kanona kaya andu acio matakinyagiria munene ndeto ria ciagirire kana kuri ciuragira gatagati ciuragira gatagati itakinyite yakwenda ethikiririe kameme ero ni mundu ta itumbe igwe arimi marenda mariho na kimera na mongererwo tubeca twa kiro na magoti ma ndawa ciao na bataraitha inyihio itumbe no ngimwira ma Desire ici citikinyaga ndeto na itumbe no waguku kirinyaga koguo ni ndeto icio nake no korwe ndi aria wandu wake no kure ni oi ono hako kwanyu amutwaraga atia kuu ni murata wakwa amutwaraga atia kuu aro sawa yes thank you tareke tu ere uhuru ketu ere icomwa Sikulire ndiko ndoro akameme ndenda wecoka cukuru thome githungu thie broadcast kizungu ndera ya tabaina kageni who wants a person ote ko dorathi I want to hook you up oroyo hapo jikoni ndore ko dorathi jikoni Oguo bururi urega riura ndeto verified ucio ni reporter witu yes ni ndiwe ndeto cia kahua no ahandi kahua ni athikiriria akameme na nikio twina reporter kuu ikaraga turaga ora bururi urega riura na twira ona kabagara itwa thegero hau musakuthi riu ni twira uria arimi maroigire no kainu ukinyagia ndeto uria citarie itatarie
tiare ruma kire hau advisor magaigate ti marange mwirite arimi ane haru muno ke mari hago every Friday Digo korokaganda digo kagatio every Friday mwakoragwo mena indo cia nyumondo M-Pesa pap Ruri ugithia tena statement yo gwa sako na gwa thothaiti kuoya ngombo ndũngĩtwara no thire cairoko Reverend tatuhutie tata nyitoge ni Reverend tuithirie ndeto iria turehire guku Ketombe tumunyite ogeni agithania news cia thomo ni tuguseta Ladies and gentlemen, are you ready? We are ready all the way from Kirinyaga tunogete baru Ayenya. Ladies and gentlemen, are you ready? kuru kakara kukuru Yes, all the way. Today being the 23rd June 2026, we want to introduce Therapeutic Tuesday Oh, yeah. with other none. no with none other Oh. Erugura metha. na naigua nĩ mbei tũretha akaho No igua arathekerera nake noguo athi kũu athiria mbere ameraga waceni cigara. Washeni fagi makamudia akamera siku sama muase ulisema muase ya kuasa. Yes, introducing all the way extrovert araiga atĩ nĩkĩo ndĩkĩrwo marũa rĩu rĩ na tini ndĩrakĩrĩ makao harĩ we niĩ nyendaga kũigua ma na niĩ nĩnjuga mi sijui kahua sijui mi najua mbembe karao nyandaro ayo najua Dr. Kasuti ananiambia mambo ya ananiambia mambo yake ya kahawa na alafu sisi wakitaka kusikia sawa, wakitaka kuignore huyo mkulima sawa. Juu mimi unajua siwezi fanya chochote. Yangu tu ni kuacha tusikie vile wanata. Ndio hiyo sasa. It's up to them. Yes. Let's go honey. Yes. Let's do this. Thank you. Introducing Therapeutic Tuesday all the way from Miana Karura, Ruaka, Gasie, Kitusuru, Nyari, Roslyn, Nairobi. We are introducing none other. Gasie kwenyewe. Gesagi. Introducing none other than in 5, 4, 3, 2, 1. Wapikelele ramp. Lydia Kohiga. All the way from PCEA Nyari. Thank you so much, Reverend. A very good morning. Good afternoon. Thank you. Muthenya wa mothe we goko we very smart we na miraso. Looking like a very young good girl. And no, good girl you are. Gitukiheia tumiaka tutu tondu gutiko turagithie. Niko mirenga. Ni tondu ni mwathani ni atuhete muthenya ungi. Amen. Ni na tugacokeria Ngai ngatho na kuri mwega muno. Thank. Na tugacokeria Ngai ngatho twakuona. Thank you. Tukuhoire muno. Thank you muno. Na tugacokeria Ngai ngatho tondu no gisumaire. Mahoya ni makinyu. Thank you. Kwa Ngai gutire dustbin ya mahoya. Ndari hindi atarikagia andu ake ori kana ri. Karibu sana. Thank you so much. Ukigeithania ni ndona unjirite atumia avata muturire-ini wa mundurume. Yes. Wajira kwina mami, kwina mutumia, kwina mwari, na kwina mwari wa nyina. Mother, wife, daughter, sister. Yes. Wajira, he who finds a wife finds what is good and receives favor from the Lord. Proverbs 18:22. Ndukigeithia andu atone makwenda muno. Niguo nikwenda kuga ni ndageithia muthikiriria o haria aratuiguira mena-ini iyo yothe ona kugu kwina tumathira tarathie wega nikio tukaga nigetha tugie na ihinda ria kuthondeka tumaundu na ni ndamageithia othe na ni ngenaga ni tondu wa uria matuthikagiriria na tukahoya Ngai ati ona muthi Ngai no akumatungatira uria koretwo agitutungatira. Thank you so much. God bless you so much. Karibu. We are happy to having you. Ni ndironire ndumiriri yaku, ni ndironaga wageria kunjita na Ngai ni mwega hindi ciothe. Na hindi ciothe Ngai ni mwega. Na iguru ria maundu mothe Ngai akoragwo Ngai. Na guture Ngai. Na ni kuri maundu manene tondu ria twera mundu Ngai akurathime kana twahoera mundu
tu muneanaga kuri uri uramu understand wega tondu no njuke ngwire kaundu ngiciria ni wega ndirauga ri ngakora ndagwa kiundu gigutura gikururumukaga no ndakuneana kwi Ngai ekaga makiria moraithi tungiciria na ageka kuringana na uria we wina ibataro. Yes. Thank you so much. Karibu sana tugucokereria na atumia avata muturire-ini wa mundurume. Mami wao ni mother, wife ni mutumia, daughter ni mwari, na mwari wa nyina ni sister. Niguo aria maciaraniirwo airitu aria maciaraniirwo na tuguthoma thiini wa Proverbs 18:22 tugacokia ngatho muno makiria ma sana. Tugicokereria ti master wana Kirinyaga warauga ati woni wana Kirinyaga avai na ati wera wozewe kulikuwa na Jonasi. Ni Jonasi kana ni Jonesi? Jonasi tu wa Kirinyaga. Ucio ucio ti wa kwao. Ucio ti ganake. Gana Jonasi. Wala imagine by the for sure si kuweri sijui. Okay tungiamaka hata wewe rev. Tigana tungiamaka Jonasi oi amid ithagaga kwa icio cio na ndukamwete menye ati na ithagaga na nda by the way na diso yaga dio niki no ni ndona yandiko haha Jonasi agana stake jua ginya werevu ni wigirite Nairobi uguo gutire no ndungi tigana Jonasi wachana na yeye iko guo katodu na Wanjiku Wanjiku na ne otoma tuonio kanyoni wangethe oni mwega tondu tugukiuga ate na twiragwa tiriri the voice of the people is the voice of God, the voice of someone else, the voice of the people. Na tu andu acio nio magituma tukari honde kan imagine tuli hago na niguo andu acio ungiendera Ngai andu ake ri akwenda ungimwendera andu ake. If you love God's people, he will love you. Ati ndendera Ngai andu yake kaswiti gaka nake agakwenda ndamenda makiria niguo ni nyuguigua rimwe ta ingithi uguo njokeri basi gasiti ni gakwenda kuhonoka no na waheo platform ukamaririria gutiri undu ungi gutiri undu ungi ungiheo ate platform ya pulpit PCA wikage acting gymnastics ko handu hajarire ugekira nguo nguhe no gaceta uguo mundu ni erutera uria mutwarire kuri athire